Karigete wakoria kwa IEBC. Turkana, here we come. Nemo Kenya. Turkana utika atiriri. Muthuri marata witu wetagwo Ekwe. Ekwe athiro. Atwiraga atiriri, tuga uti athomu, no ni anjiraga kaundu kamwe kaingi. Ati if you want to see Muturkana erutira gwika undu ginya githomo, they go to finish. Hatiri undu ungi. Yes, anomia ni yagaga mapu-ini muno ria kugweteka, and it's a beautiful dressing. Ritwa reke ria neanwo ri ni ndira imagine how the parents and the timuciari wake andu akuria kwa uria maraiguire ni wega muno maritwa mamwe ta macio makagwetekaga no igwa aria meragwo minority ri bururi-ini wa Kenya ria matuika ni magweteka kuria ri no ikone moge kwe muga tulizoea kuria ruo-ini tulizoea kuria Rift Valley no ri we that was a great one. Ketwetere tuigue tondu no nginya maritwa mao makineano kuria bunge-ini maneano bunge-ini makihitukio mathorimwo mambiririe wira uririkane twina ithurano nini nyingi muno cia wodi ciicigo cia ubunge gukiria andu matari matungatirwo kwao kuma riria twagire thirikari ino tondu ringi mubunge ni ahurukire unginia wahagurirwo ungene MCA ni makuire hari mubunge mwerigite kuguthwo ni nduthi na agikua uguo ngwiciria ni ikinya riega riu ria ukorwo tugithondekerwo kamiti ya ithurano na mihaka na tugetere tukigura bunge gukorwo gika ucio ndu wa mbere uria thina witu ni ma commissioners thina witu thaici ni IEBC thina witu ukoretwo ri ucio thina witu ndigwiciria ukoretwo ri ucio no ketuge omoria weho ni ati twende kana tutiende IEBC ni ya bata muno gwata ihinda tari tondu kuria ni kuri andu matari mubunge ira riu riothe oro wa wiathi wa andu na mihaka ya kwao ni tondu wa gutuika ati ni kuri amwe makoragwo na arumiriri anaikari aingi muno gukira icigo iria ingi ni kurabatara gukorwo kwina IEBC ni tondu wende kana tutiende tugikinya mwaka 2027 no ngia turethie meharĩria-inĩ nigetha tuingire gĩthurano-inĩ uhoro wa ũmbi wa IEBC ukoretwo wĩkano-inĩ ka o Mũkenya o wothe ni tondu ni kuragio ciũria tarĩ ũmũthĩ na kũngĩtuĩka ni kũrabatarania gĩthurano no kũrũgamĩrĩra tukũgera njĩra ĩrĩkũ rĩu beyond guria kana nĩyo tũrabatara kwa ihinda rĩrĩ kwa ihinda rĩrĩ kuria whether we like it or not ni ya bata njokeria kiuria gĩakwa ni ya bata muno kũringana na mwaka wa 2017 2018 watuikire thina witu na nduri hau thina witu ri ukoragwo kuri andu o amwe kuonwo nio matongoragia bururi kuona ati giturwa giki kinene ri ya president ri ikoragwo na kabira cigana kabira igiri akorwo ti Mugikuyu mwena uyu Mukalenjin mwena uyu akorwo ti Mukalenjin mwena uyu ni Mugikuyu uguo ri thina witu ri tikamete ithurano na mihaka thina witu ni munene makira nikio kwerekanaga no njuri atiriri kuria na hindi kamwira uroge hau ha ati thina witu uhoro wa utongoria wa mundu umwe is it the tribe or is it the individual ni tondu tareke turania atiriri no tuture twathitwo ni kabira imwe na kugie na uhoro wa no thikiriria tondu is it the tribe that is leading ni utongoria wa kabira tondu ni twageire Kenya twina andu aingi muno no tugire hi kabira iria ingi itari ciathana gutuika ni hindi gwathoka makiria ni tondu utongoria ndigwiciria ni uhoro wa ukabira ni mundu wina rwendo rwa bururi ni mundu uweruo rwa a Kenya ni mundu uraigua maundu maria marabatania to kungituika gituike rotational to no gituike wogie na watho tukauga atiriri giturwa giki gwakorwo turai na Mukalenjin rita riri na Mugikuyu rita riri gigwetikana iyukio ni Mukalenjin kana ni Mugikuyu gwatika ni tuguthungukana hihi tugagithie castle ciothe ri twaya gutuika riu ithuria turekaga ri ni kabira turicaguraga ti uhoro wa utongoria unfortunately ri witu wa Kenya ri shesheni hakuhe nawe.